Aikari aya a kaunti ya Marsabit mokete hamwe taũni-inĩ ya Laisamis kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte iria irũmbũyanagia na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Aikari mathomithĩtio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya mahiũ mao nĩguo magatuĩka kĩhumo kĩa irio cirĩ na bata mĩĩrĩ-inĩ yao makĩria rĩrĩa kũrĩ na riũa inene. Na unaona ile chakula pengine wananunua bandara wakiuza kama maziwa ama wauze wanyama yao, ni pengine ile chakula haitasaidia sana. Imetukonga kiangazi, inatukonga kabisa, ambaye hata inataka tubadilishe hali ya kuweka namba ya mifugo, idadi ya mifugo lazima tupunguze ili iweze kubeba ile ardhi tuko nayo na nyasi ile kiasi tuko nayo. Nona makĩrĩaga irio ciumanĩte na mahiũ, aikari moretio makamatha ũgĩ wa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũharĩria irio ici, kuona kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa irio iria itarĩ nduge wega kaunti-inĩ ya Marsabit. Iko magonjwa ambayo inatoka kwa nyama inaenda kwa wanadamu, na hapa Marsabit kuna utafiti ilikuwa imefanywa inaonyesha magonjwa mengine iko hali ya juu kushinda hata sehemu zingine. Mara mingi utaona wananunua dawa kutoka maduka na kupiga sindano mifugo wakiona inagonjeka bila kujua hii ni ugonjwa gani kamili, na pengine hii dawa inatakiwa kupigwa hii mnyama kwa kilo fulani kiasi gani. Ataramu aya oho nĩ morĩtie aikari arĩa aingĩ ao nĩ arĩithia mahiũ manyihie mũigana wa mahiũ mao nĩguo makahota kũmahonia rĩrĩa kũrĩ na ng'aragu. Wametufahamisha hapana, sio hivyo. Hii ardhi inaendelea kuwa kidogo kwa sababu town ina grow. Kwa hivyo lazima muuze, mweke pesa kwa bank na iwabadilishe katika maisha yenu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.